Mundu o wothe uranyotera giturwa kia ungabana ndarabatara gukorwo ari na degree niguo kuhitukio ki watho kuhuranira giturwa giki. Ni itua riri arirekereirio ni mucirithania wa igoti inene, mucirithania Anthony Mrima umuthi akiuga ni mugaru na gatiba ati no nginyanagia muhuraniri wa ungabana gukorwo ari na degree guku bururi-ini. Hidi ya ituarere Mrima ni ugete watho wa gatiba gicunji kia iganari mweri ya mirongo enana kiugete niguo ukinyaniri ikiro cia giturwa kia ungabana Mundu o wothe no nginyanagia akorwo ahetukite ikiro cia gukorwo ari MCA na uguo ikiro cia giturwa kia ungabana na MCA shifatie gukorwo itarainie kuona watho wa githurano uratariria o undumwe. Kurigana na Mrima ituarere rikambiriria kurutithio wira githurano-ini kia mwaka wa 2020 na mirongo iri na mugwanja niguo kweheria macira maingi ta maria marambikitwo magoti-ini ma githurano kihituku thutha wa ahuraniri aingi kuimwo mweke wa kuhuranira giturwa giki ni kwaga degree. Kuhanoguo ituarere nirirehete mawoni ngurani kuma kuri muingi wa bururi umwe wao ari uria wari president wa kiama kia mawakiri LSK Nelson Havi akiuria munene wa watho kuhanda cira igoti-ini ikaru wa kuregana na ituarere guku akiuria kana hakiri bata wa gukorwo na thukuru cia university angikorwo kwaga githomo no gugwitikirie kuhuranira iturwa cia utongoria. Mangituirwo matuike matina ndingiri ni kuonania ona ciana iria twinacio uti mwana uri endaga ati gutinda githoma tondu riri angietha njira yake the rubu yake ya kugia kiria kana mundu akorwo ni indori especially ciana iria ciumite kuri itonga ri andu acio ni mareona githomo gitina bata ketuge mundu ena githomo ni akoragwo mundu ukurite ona kimeciria mfonda gereirwo ni gukorwo agitongoria bururi kiwango kia ngavana utari na githomo ni tuge timukuo kupio wa kumenya mawara ma andu. No mundu wa muthomu ni akoragwa akuokete. Kenya tunataka watu ambao wamesoma. Wakati governor mwenyewe ni mtu ambaye amesoma, anaweza kuexpand mambo yetu kwa hali ya juu, hata tukimtuma kule Ulaya atakuja akiwa na maendeleo. Shira wa kwedekithia kweherio kwa no nginyanagia muhuraniri wa giturwa kia ungabana gukorwo ari na degree niguo hetukio wahadetwo ni raia wa guku bururi-ini Victor Buoga.